Itũra-inĩ rĩa Rũriĩ, aikari makoretwo nduma-inĩ kwa ihinda iraya, mĩciĩ-inĩ makĩhũthĩra tũtawa twa Tandĩka, no rĩu kũrĩ na mwĩhoko thutha wa itingĩ cia thitima gũkinya itũra-inĩ rĩrĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ wa ira. Kũringana na aikari aya matongoretio nĩ Charity Mũrĩithi, kwa ihinda iraya makoretwo nduma-inĩ kumana na wagi wa thitima, na ona itũra rĩrĩ gũkorwo rĩcokete na thutha. Itũra rĩrĩ ritũ tũtũra nduma-inĩ, tũtũra tũgũra tũguta twa kĩbaũ twathate, nĩ mũrona nginya uchumi ũrĩa ũthiĩte na mbere, andũ matirevota, ndeto cia maguta ona makũrĩa nĩ mararema, ona makũthoma ciana no tũraringĩrĩria nĩgetha mahote gũthoma. Gũkũ no gĩtuĩkanie nĩ nduma ĩkoragwo gũkũ, mũndũ anyitagwo ũguo rĩu nginya ona ikũmi no gũcunwa, na ndũramenya mũgũcuni no rĩu gathitima gakĩonaga ũguo ĩ, ndũkĩmenya rĩu nĩ gũkoragwo kwega mũno, nginya mwena wĩgiĩ ũgitĩri, mwena wĩgiĩ maũndũ nĩ mekwagĩra aya. Beth Wanjohi no mũikari wa itũra rĩrĩ, na augĩte ona mĩciĩ-inĩ makoretwo makĩhũthĩra tũtawa twa Tandĩka, na ona ciana gĩthomo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ thĩna. Tũruga nĩ wega tondũ ona ciana citũ iria ikoragwo ikĩthiĩ thukuru ithomaga na Tandĩka. Tarĩu ndagĩka ĩno nyuma mũtũme maguta nĩ mũtumia tondũ ndarĩ nena mwana arahinyĩrĩka mũno, koguo tũna kwĩtĩkia atĩrĩrĩ ciana citũ nĩ igũthoma wega na nĩ igũkorwo igĩkinyanĩria mathomo na njĩra yagĩrĩire. David Karani augĩte hĩndĩ ĩrĩa megũbatara mwaki wa thitima maratũmaga thabarĩ nginya mwena wa Kĩrũya, Kagio kana Kutus, no rĩu thabarĩ ĩno nĩ ĩhũthĩtio kũgerera tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ. No katuiguaga atĩ thitima ithuĩ no katũcionaga tũkĩbĩtũka, andũ ngĩra tũtarũ tũtũ ndĩ mwenju na nyuma kamwaka no ndĩrenda gũthiĩ kwenjwo, rĩu ngũthiĩ nganjoya kabikibiki kando harĩa ngokagio. Kũgĩa na maendeleo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ nĩ ũndũ ũguo thitima itararĩ kuo tũtirĩ tũthiĩ na mbere na maendeleo, tũna gataũni kega ũguo karetwo korwa, koguo korwo na thitima no ciũke no tũbote kũgĩa na mĩeke mĩega inyũci, saruni ona mawĩra mangĩ mingĩ no mabote kũigĩka. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mũingĩ matũra-inĩ ũrĩ na thitima, ũndũ ũrĩa ũrarehe ũkũria matũra-inĩ maya. Tũna gĩkeno kĩnene mũno kwĩ mheshimiwa witũ Gĩtarĩ, tũracokia ngatho tũkuga nĩ wega tũĩ aikari a Rũriĩ nĩ ũndũ wa mbere tũtirĩ twagĩa na ũtheri ũrĩa ũkĩte, tũna mwĩhoko mũnene atĩ nĩ tũkwarĩo nĩ ũtheri wa thitima. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Rũriĩ, Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.